Uyu ni mururungano wa thayo uria utafanitio ni aikari a matura ma Karura, Wangunyu na Kagongo gicigo-ini kia ubunge gia Kiamba kaunti-ini ya Kiambu magiteta ni waki wa gwakirwo ndaraca ya gukirira riri mihango ya waki wa barabara ya Western Bypass irathie na mbere na gwakwo. Bara ino ri access road ya mwena uyu turiri ihinguro na nigetha hote kuhingura mwena uyu na muno makiria hote kuhingura thukuru public schools kuna Wangunyu primary school wi haha na kwina St Angela's school mwena uyu. Koguo ni tukwenda ndaraca haria ya gukirira ciana na ya gukirira andu a maguru tondu na magukona maru mareherio ri marigeragira ngari rageragira matikoragwo. Makiaria maihoire matukoya ni maugete matigetwo matari na njira cia kuma kana kuingirira matura-ini mao undu uria riu uthararitie migendere yao undu umwe na guthararia mihango ya biacara mwena uyu. Akomboria nyumba ra marari mwena uyu othe ni guthama mathamite tondu kwina uritu munene muno wa guthi mwena uria. Koguo bara thina witu rari bara na tutire na thina ungi twinaguo thina witu ni bara tu. Oho ni maugite miturire yao iri ugwati-ini ona ya ciana ciao kuona ikoragwo igicungiririo guthie thabari ndaya igithie na kuma thukuru ni wagi wa ndaraca ya kugerera. Ciana citu ni hirithikite ikahirithika muno makiria tondu ciana citu ri irakiraga haria mita 100 magakinya thukuru no ru ciana citu ira imo ku magoka othe we no me magagerera bara-ini ino ya rami magoka makagera bara gaka na kairite gatigerekaga icio ni kilomita kindu 7. Riu aikari aya ni moritie honge iria iri na uigiririki kuingirira niguo thina uyu tuithanio mbere ya kurikirira kwa waki wa barabara ino undu umwe na kuhukia mitino ya barabara iria ngicungiririo ni andu makigeria gukira barabara-ini nene undu uria ni ugwati munene. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a.